Daktari William Samoei Ruto. Mathiko-inĩ maithe wa mũmbunge wa Bumula Mwambu Mabonga, ndereti ĩrĩa ĩthamakĩte nĩ njokanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka moho wa atongoria arĩa maranyita mbaru riboti ya BBI na arĩa marĩ na nganja nayo. Munini wa President Daktari William Ruto augĩte kĩhĩngĩca kĩnene ũtongoria-inĩ wa thirikari ya Jubilee nĩ ndereti ya gũcenjia watho ĩrĩa arauga ndarona ĩrĩ na bata mũno ihinda-inĩ rĩrĩ. Lakini hii awamu ya pili imechukuliwa muda mrefu na mambo hii ya handshake na BBI ambaye sisemi kuna makosa, lakini sasa inalenga watu wachache, na hiyo ndio imerudisha sisi nyuma. Na ndio mimi nataka niwaambie watu wa Bungoma, safari hii hatuwezi kuendelea kuendesha mambo ya Kenya ati tunashughulikia mambo ya viongozi, mamlaka, vyeo na mambo ya watu wakubwa. Ruto augĩte egũthiĩ na mbere na gũtindĩka mogarũrũku ma gũtigĩrĩra gũtirĩ na iremithia cia mũndũ gũkinyanĩria iroto cia ũtongoria, tondũ ndarĩ na mũnyiti guoko kana rũrĩrĩ rũrĩa umĩte rũtirĩ na ngumo ta ũrĩa gũkoretwo hau kabere. Wamekusanyana, wamepangana pale ati sasa hawa watu yote wamefanya coalition. Mlisoma gazeti jana, imeandikwa jana ati United Against Ruto. Watu wengi wamejazana huko, na shida yao kubwa wanasema huyu mtoto huyu ambaye baba yake hajawahi kuwa Nakuru akikuwa rais Kenya hii, basi wale watu ambao wa chini watamea pembe, watakuwa na kiburi. Kwani sisi ni masokota kwa hii Kenya mpaka siku gani? Ihinda-inĩ rĩu mũtongoria wa kanjũ ya magavana Wycliffe Oparanya nĩ okĩrĩirwo nĩ ũndũ wa kwaga gũteta nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa kaunti. Atongoria amwe makiuga Oparanya akoretwo agĩtindĩka maũndũ matarĩ na kĩguni ihinda-inĩ rĩrĩ. Hata mimi sasa nahepa kukaa kwa ofisi kwa sababu wale wamefanya kazi, contractors wako hapo, wengine wana madeni, wanaenda auction. Nifanye nini? Kwa sababu BBI inahitaji pesa. Kuamsha viwanda ya sukari ile amesema inahitaji pesa. Sasa tutumie BBI, pesa kwa BBI ama tuamshe viwanda? Yeye amesema pesa ya devolution imechelewa kukuja. Lakini yeye akikuwa kule State House, badala ya kuambia rais na Raila Odinga tunataka pesa ya ugatuzi, yeye anaongea mambo ya BBI. Tutamweka pamoja na haya wamama afundishwe priority. Oparanya augĩte kwa ihinda rĩrĩ maũndũ maingĩ kaunti-inĩ nĩ marũgamĩte, kuona ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtatũ gũtirĩ kaunti yamũkĩrĩte mbeca cia mahũthĩro o mothe. Sasa hii kama ni devolution kani ambayo hatupati pesa, tunakuja hapa tunaongea mambo mengine na sisi tunaenda kwa ofisi. Lakini kwa BBI tunaambiwa ya kwamba pesa itakuwa 35%. Lakini kama 15% imekuwa shida kuingia kwa counties, 35% itatoka wapi? Ona thengia wa atongoria kuma gĩcigo kĩa ithũĩro rĩa bũrũri kũria thirikari ĩteithĩrĩirie kũhũra njeki tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩu, macokeirio na kũrio mambe marũgamie ndereti ya BBI nĩguo maũndũ ta macio makinyanĩre. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.